Ndako ithio rege moro kwa mwende wa Iko Television na ngethisia mwathani na ngaucokere ngatho na guthii na mbere guikara hau mitambo-ini na tugathii na mbere gukumemerekeria na tugathii na mbere gukumenyithia hi maundu uria mathii na mbere kwigariura thiini wa bururi witu oro hamwe na thi ya kiroho nikio ndi haha ni njitagwo Mbugua wa Ngui na Kahura thiini wa tabaria kimera kia muhoko ndogo kumenyithia maingi kana maria makwa makihaneka thiini wa thi ya kiroho ni turakora tukiintene nawe thiini wa kumenyithia hi maundu maria gariura thiini wa ithurano citu na tugacokeria Ngai witu ngatho ni undu wa mau mothe no kwa ihinda riri ari muthenya wa kiumia ngoka hana getha kumenyithia gatagati ni ka maundu maria uragerera gatagati ona ukorwo ni uraikirie kura ndiramehe he maundu matere matigithwo kona thiini wa muturire waku twako twaigua kiugo ati he cioho hi wohetwo ndirona andu ingi mathi na mbere gutuma ndumiri ciao na ngamuha mukwa mukitana Reverend Beatrice he mundu akorwo kinjurite ngogi muririkana ba Reverend Beatrice na ba Reverend Beatrice hi ungenda kwaraniria nake no kokerania nake thiini wa 0721 na ba Reverend Beatrice ni 0721987024 0721987024 no kokerania nake na ne okorwo hi ne okorwo hi aikwira hi ni thina ro ikorwo hi urakora kigerania mundu ingi maiga hi mena cio makorwo to makigerera ni na ni muthenya wa mothe ndina mugeni ro to nake muthenya wa kiumia na ni kugerera hi ndumiri hi ukoretwo ugituma na kwera thimu iri ukoretwo ukimuhurira ndamucokia turi ikerekare ya mwisho niga tukorwo tukimenya rugano rwakwa ruhana ta ekorwo hi ni itare kuria mbere kana wakorwo kintere na ithu kana itare kuria mbere ukorwo kihigura tabarĩra ya kimera kia muhoko akoya ati tabarĩra ya kimera kia muhoko yukana getha we gukuhe hinya gukumireria na gutigira ati thiini wa maundu maria ukorwo kigerera Ngai nikaga tukahanega tukwire atiri gatagati-ini ka hihi andu uria report iria wamukirite ndagitari makwira ndungihona hihi wanathie kwago hihi wanathie wanageria maundu maingi hihi wanatwarwo ugathire ukirio maundu mau mothe matingihaneka no Ngai niekaga kono go tukatwa kwira atiri gatagati-ini ka mathina maria uragerera gatagati ka ruo gatagati ka biru imwe cio thibitari-ini hihi ninyu no more muno kuriha no ona Ngai asaina fairo yake maundu mothe ni mahuthaga niamu etagwo Ngai na gutiri hindi ari ehingica na gutiri hindi ari etikira guconorithia mugeni na kadina kana muthenya mothe nyamba ndemeke introduction etagwo Emmanuel tukwa nake gwa shume hi kiume kihituku na Emmanuel ne jaba tono tugine jaba tugitwo thini wona thini wa ruriri turwa ugiku ntuga ne hari jaba Emmanuel no tugine jaba ne amu ne giginyana thini wa muturire no gatagati kama mothe kana utagati ga kugiginyana ne arugamite mundu gutu Emmanuel tukebe rugano rwake akoretwo ena thina wa kidney kana thina wa higo kwa miaka 15 kwa miaka 15 ni kuga ne rugado akoretwo akigerera na tukaigua ati Emmanuel thiini wa mihinda kana riria amenyire ena thina wa higo ni ahetwo higo ithatu iria cirorete kana iria ciregete kuruta wira thiini wa muturire wake kana thiini wa mwiri wake ritare mwagitu ne mathire na aciari yake ukorwo makiheo higo kure mwana wa India riria mathire mamu wao no agirwo kumuhe no gwituka nake higo ya mwana uri ungi ni nini makiri koguo ndikorwo ikirutwo nigetha tigwe mwe na baba wao aikorwo wa kumuhe na riri baba wao ikari mathaa matatu ikiria kuruta wira kiuma hau akihona brother yake nake brother yake ikarire meri 6 ninge kira kuruta wira sister yake akirutira kana o mundu hi family yake ni makirutire biu nake gatagate gukorwo ari na irima ngoro nake akirutira gukorwo akiana higo yake no gatagate ni kama umothe mundu gutu Emmanuel ndare higa muthenya umothe au paretaga na dialysis na nikio haha ne amu ne atwirite uguo kwa hi kiume githiru kana kiume girethiru na agatwira ati we hi ndiamenya uranegenio Ngai ne undu wake hi ni mathina mariko roko kigerera no mundu gutu Emmanuel ndare higo thiini wa mwiri wake koguo no urigwa atiri hi asurvive gate nikio hi ikonirite ria kuria mbere ya kuhoya ati ko gikarani na ithu kana ko kintere na ithu no tuko tukinikire rugano rutu kana rugano rwake mutau no runene no tukoirio mo tuko tukirunikiria no thiini nga kuhoya ati akoya hi ni hoete ihoya na rona kai Ngai ikarire mwihoke tu tondu mundu gutu Emmanuel mundu guikara miaka 15 tikaundu kahuthu na tuinekire tukiuga atiriri ati Emmanuel ihinda riake ria mwisho kana ria higo ya sister yake arigie kuruta wira ni akorirwo agitwo na madagitari na makimwira mundu gutu Emmanuel twakuhe meri 3 twakuhe meri 3 ukorwo ukigaya ko hihi ka undu enda kwira murata twakwerera thiko 90 na ugitwira kwire na andu makoretwo makirwo guoku na uri weretwo mori umwe ona ndaninire wiki imwe uri ungi weretwo wiki imwe ona ndaninire thikũ 4 in the next 4 days I call hi koguo we ni maundu hi we ni maundu we yoneire makihaneka koguo ona ukiro thikũ 90 menyaga atiriri kana ngoro yaku ni ambitie kuga ati tondu ni nyonete urahetwo wiki imwe aranire thikũ 4 na ikiro urahetwo mori umwe aranire wiki imwe na thina uri naguo no togu ni ndi naguo so
nyo nanie naho kwa cira kare gerete no gacokere ngai witu ngatho na gacokere mundu gwito Emmanuel ngatho nyamu miaka 15 tikarugendo kahuthu wikara miaka 15 weterire ngai ni kuri mundu hihi wikarite haria mucii ena mwaka umwe ena mwari umwe hihi arecurania thukuru ni rorete gucokwo hihi arecurania hihi nyumba ni hinge hihi arecurania ari gweterire guturatire ngai nginyari no mundu gwito Emmanuel gwikinya haru ni kwandika ibuku ta riri mwaka umwe iri itatu ona ndire kanjugi atiriri it's not the journey has not been tirugado huthu no tugacokere ngai ngatho tondu ni akuhete hinya wa kuyumiriria na agakuhe nginya kanya wa kuumiriria ona ikondo ri higo ukomere murori ucio hingirwo nyumba ucio mena ndwari muthini wa muci ucio hi marenda higo ni amu we aturi ati ni kuri mundu wonaga higo na makoma tire bia no we monire bia na mukiona higo mwiri ukirega koguti ati ni undu mutageretie na muri rire waregire ugitwira ati uthia dialysis maita meri so you are also on medication ni kuri mundu hi uragio ni ciringi ngiri imwe kuri muragio ni igana rimwe no mundu gwito Emmanuel budget yake ya wiki tarika ni mwiro nitakire bishigara ni nyinge by brother tedo ne tuge dialysis imwe kuratha bagiumaga 12500 kogo ni maita meri oni gi 25 na wiki huthagira dawa cia ngiri kenda no ngai ni kehoti tabotige turaria ati thini wa dialysis imwe na cingi ngiri 12 na wekagwo dialysis igire ucio ni cingi ona tuge na cingi ngiri 25 kumani na hawe o wiki uhuthagira dawa cia ngiri kenda koguo mundu gwito Emmanuel akwa akihuthira makiria kana hakuicikuhirire ciringi ngiri 40 o wiki no ngai ndakora ni kehoti amen tedo riri kira wiciragia ta mundu ati ndungihota ngai nake akoragwo etereire o ihoya riaku tedo no nginya weke undu kana uge niguo ki knock na ni akuhingura ni ndakwirite last time atigina mara moja ndare mago ni kugura ya shilingi 10 na hena dawa cia 70 shillings cia igine cia 8 igine cia 20 no mara moja shilingi 10 nera oni ngakwira atiriri ngai nake akindathima ginake motoka ndare mago ni guthina magoro no mara moja ndare mo ni kugura nike etago kehoti amen wamo wamothe dialysis na nikujiraga andu NHIF ni teithitie muno na ni wega andu meandikithie no NHIF niki kaida gaka ndireaga ona nduru no menye gutiri undu wa free thini wa thi no nothing is for free he mundu raria handu niguo kaundu geki NHIF igaturehera maita meri dialysis ngiri 25 ni cehera dawa ni cio ndigaritio nacio ni cio nguraga no ngai ni kihoti ngukuhe example limwe na ni atumire nyone na hinguko maitho biu ni nderire ngai after all this maundu maya mothe mekika ina ndero ati na mieri iyo etatu ya gutura na ugire ngai we niwe mwihoko wakwa ni uturo wakwa and ndigutangika ngoro tondu undu mwe shitani arehaga fear thini wa mundu anxiety ugaja gwiciria ro wa rucio na ndikinyite rucio no imagineire otura turuga atiriri ugwiciria ro aka itharu ringi ugwika atia no ndwika ni gukinyiria no kaida gaka ri reke ndure ta drago kita goce ngai orofiu kaida gaka ndinako na nekio ndiragoca ngai na njira kumuonia atiriri ati ngai niwe kihoti wathire atiriri ngiaga mbeca cia dialysis na ngikara wiki ngima gua hindi yo ngina ni ndranunga urea ndiraikano ya ndakwiraga ndaikara itathambitio gikoni kiingi hamwiri riu ngina ngiaria ndranunga mathugumo you can imagine riu ngina mwiri ni uturire ngine undu wa potassium haya ngithie Kenyatta ngigiri uria ndekaga niguo ndeithike ikirema na ikirema biu ngithie ngikara hau Kenyatta hau nja National Bank ngira ngai haha ni atia undu uria wokire akiri-ini ni murata a very close friend family friend very close na niwe ndeciria no andeithie ani mandamuhurire thimu ndoire thimu ngiandika message ngimera he ni ndangikite ndrenda uhe ngiri 4 ungombere ndina ngiri 1 niguo hote guthambio ni ngagucoke andikire Emmanuel, I'm the last person you're supposed to ask for assistance. No imagine ajira atia
undu ucio ni ndatangikire muno ngoro ona gikinya mucii ndari na but nindetikirie Ngai ni agwika undu. The following day ndathire mahoya, and imagine mundu uria uroka kuhe thendi anjiriria atiriri Emmanuel anjitie ritwa ria mucii Jashe ihuthagira mbeca cigana dialysis ngimwira 5,000 akijira akuga yes ndwire nyenda guteithia na kaida aka ni gakinya mundu uyu ni mundu wendagia mboga na thukuma na mundu uyu ndreciritie na akiri ciakwa na kiu mundu ati ni ungindeithia. He's a millionaire na ndandeithirie ndandire I'm the last person you're supposed to do what uyu niwe weka hau niho ndonire atiriri undu wothe wikikaga ni undu wa kwenda kwanga ndingithura mundu uyu ndamuthura niki I have ndagini ku judge mundu no undu ucio wekekire niguo njike atia nyone hinya wa Ngai na menye Ngai ni kiho na kumagia hindi yo Mr. Kahura ndiri ndahoya mundu mbeca cia dialysis even my own brothers and sisters. I love this God. Kahura na wewe murata yeah turamenya na thiko icio nini ndiri ndauka gukurie kana to come to my knees ati gukwira ati kiki no ni gukwira hoera to ni njui bata na hinya wa mahoya. Because prayer is everything. Koguo tutungataga Ngai wa ciiko, God of wonders, God of miracles. He knows every single challenge. Na gutiri challenge ungigea utari na solution. Niki challenges iho tondu shaitani thiini wira. You can imagine 24 hours rucine no tuko wira wa gwika atia wa kwihingisha kirindi kia Ngai wewe wa Ngai na muno ndathia kwi andu ake tondu tayari ni amoe athia kware ni a Ngai niguo mahingice o kaundu kani niguo akenage agathi kunyuroria Ngai ni undu uhoro wa Job tuonaga wega muno. Koguo ni ngiuga Ngai ndukanatangike ni undu wa uhoro wa rucio. About tomorrow, leave it to God because he knows it all. On a rent, you do your part. Ngai ni athure kihuta no waruta wira initially he will sustain you and he will help you. Amen. Horo wa kiria wa school fees or anything. Anything. God is there for us. Tondu ndangikuiga guku thi akwagithia solution. I just love this God. Yeah. God disappointed mundu reciragia ni kuri mwiroreri wako mode ni uri ndathoma ni kuri kiundu Ngai egwika abe aku disappoint nigetha utige kwera gacira kau nigetha umwihoke. Yes. Toro mundu guto Emmanuel nda imagine ndora atiriri we wikarite hari uguo thi ureciria mundu fulani a certain millionaire ginya riu no igwe ginya ukamukod a certain millionaire. Yes. And only need ndirabatara tuciringi 5,000 no nake Ngai agikuonia ti ucio ndirera kuhuthira uri utareciragia vegetable vendor ona ndireciragia ucio it was way beyond yani uri wendagia ari mboga uri hetukaga hau uri utareciragia hihi imagine ginya gikwira nduire ndiririirie gukurihira dialysis no ndimenyaga naroka kahinda kariko hindi iyo when am I they how with the view ni kuri mwirori kuri Ngai mundu egutuma andu kuri ratora mathathi ukehoka manager ati ni ukore wira hihi ukehoka mundu fulani ukanegera mundu mathathi. God is disappointing them nigetha arumira mutaratara wa Ngai na ti ndu wa kindu kingi nigetha akegocithia tondu korwo Ngai ndekire uguo Emmanuel agiuga ni ucio wa muteithirie. True. Agiuga ni ucio mirioni wa guthima murata wa nyumba yanyu wa guteithirie no Ngai arehirio ni tondu waiga atiriri ati Ngai nake agiathiriria mundu uyu wa mboga no nigetha maundu ma mothe nigetha kete egocithie. Koguo ngieta ngihuthira njira iyo ahata kugaya ugoci uga atiri tigani Reverend Beatrice tigani Ngai ndarenda uguo. Ngai arenda gatagati-ini ka mau mothe urangerera egocithie. Yes. Mundu gutu Emmanuel, back to the story. My brother. Twatigire waheo mieri 3 na magikwira uthie wega Emmanuel tondu riu mieri ino 3 riu itu na ndagitari nitweka uthuthuria witu wothe nitwagerirwo tukwendete family yanyu ni yagerirwo kwehigo na riu twakinyania na hau na riu undu uri tungika wa muico tondu riu mwiri waku ni wakiregana mundu gutu Emmanuel thie riu kohe handu urahithite kindu ni tondu mundu ekwemerite no kwirega thini wa ugikuyu ni kwigaya na riu it is now 15 years ere miaka 15
thutha kurwo iga what happened later what are the challenges na uri uhote ko overcome ni maundu mariko hiyo sokete ukagera thutha ucio kuma ndero horo ucio ruri miaka 10 no yothe ni 15 no 5 years ne tuge drama yo ne 10 years ndimioyaga ta story ya Job tondu Job after one event to the other ni maundu na yundu na iciko na ki no thini ukage na mwihoko tondu Ngai ni Ngai amen kahora ni ndi ahana go ndari mundu wina hinya we na mituki we I loved football, basketball, swimming was my best. Nidekaga na dauma ko ni dathire Kenya Poli na gerekia thukuru. Na gika catering. Ni jigite catering. And nideka outside catering. Ndare muraihu ona gukira Mr. Kahora. Ongerora my arms ni ukuona. Ndiari na this deformity. No ni akinyire handu. Mwire ukirehe thina oro makiria. Kindu twitaga guys parathyroids igituika hyper, very hyper to an extent yajirie guthukia mwiri wakwa ati Kahora calcium handu ha ithie thakame-ini mwiri irute calcium thini wa thakame ri iraruta thini wa bones nona riu ndari irio iriti guthie thakame-ini mwiri nayo yoe kiria gikoya thakame-ini imiteithie riu yakwa handu hakwa ya thakame-ini ironania calcium ni njega but mwiri ndira detect thakame-ini ira detect mahindi-ini ru ikanyonya calcium mahindi magathia magiko mekujite ru mamitaka severe osteoporosis no athi arthritis tondu ni kaundu kagiite muno tondu ndiotaga guikara thi kahinda karaihu ndiotaga guthie na njira kahinda karaihu ndikomaga kahinda karaihu ni ruo tondu mugaga ihuku riri ndiari nario na ri mundu murungaru biu na there are minute fractures, millions of minute fractures ituraga muno kundu ndathiana crutches kundu itahotaga ngina can imagine gwithamba ni guthambia urathambio things that you cannot even imagine no he no ndu mwe nderire Ngai ndigatira guthie kigongo-inĩ yaku igongona ria mitha every day in the morning na muno ruo riukaga utuku na riria rurahorera ri tondu ndaganire mireri ni thaa 11 riria njaginu kwihariria niguo thi igongona ria niguo turoreka atia tondu citani tikau no ndiri ndatira igongona ria mitha ndiahota ngina kuinga gifungo gia shati ni ruo mahindi manyitanite biu na kamiria nywete ndawa cia thaa imwe tondu nyua thaa imwe irute wira ri ngina guthambio ni guthambio ndetikirite mothe but God is a God of wonders tondu kainda gaka ka Mr. Kahora ri ni ndathinjirwo na horo ucio kiamba kuhuahua no makiuga atiriri deformity no iguthie nambe no iguthie kahora ti ta mbere tondu ni ndirathi no ndi gekunja nginya no ni nginagira Ngai tondu ndirathi na mutirima nyi nyonaga hakwa na nima honaga okaho na stages Kahora ndingehotire kwari ugo ndiraria ndahomaga ukona ta guku ndagitari mahete mieri igana itatu ya gutura andu ni andu he mundu urona horo uyu akagoca Ngai no twithi igiri haria oil libya he mundu ugira atiri na Ngai agitikira njigwe makiuga magitheka makiuga mundu uyu hana atia umwe akiuga mundu uyu hana ngurwe magitheka ni ucio ngi akikirikiriria akiuga atiriri mundu uyu hana ta gukua rucio tiga ru ndagitari monire gukua after 3 months uyu aruga hana ta gukua ru ni uria ndahanaga uria ndaihagia no uria onire you can imagine mundu ni mundu ukuigwa ate weritwo uguo man tikaundu kahuthu no riri sheitani ni ahuthagira andu niguo wike atia tindu twerwo wina uigu uyu wa mwiri sheitani no nginya akugerie niguo weherie maitho hanini he Ngai no the moment weheria maitho he Ngai you're finished sheitani ndaga kaundu kau kanini uguo but God is of wonders kaida gaka ndirathi na stretch na crutches na dagitari maugite I'll end up on a wheelchair if at all diguthinjwo report ya dagitari maratathi maria tungigira methire mandikitwo ati mundu gutu Emmanuel akarikiriria
guthie na wheelchair Yes. kana kareke na gutindikwo no kwa ihinda riri no retwara na tiga gwitwara Emmanuel ayoka guko nĩ tuthi na mbere ibindi gĩkĩ okaga na ngari ekuite na gukorwo wa mothe ona andu makwandĩkia riboti ĩno riboti ya Ngai no ĩrũgamĩte mũndũ gwĩtwo Emmanuel no ĩrũgamĩte tondũ nĩ kĩhoti etagwo Ngai. I just love this God. Ngona mũndũ gwĩtwo Alvin agĩtwĩra tũgũteng'era matuka-inĩ nĩ tũgĩcokereria tuko tũgĩkĩra ikereka ritũ rĩa mũico rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrũ kwa mwende hihi tokorwo hihi no ũranegenia Ngai nginya hau kinyite hihi tokorwo mathĩna marĩa ũragerera tokorwo hihi no ũrona kaĩ Ngai atarĩ ho ũngĩrwo kuma ũmũthĩ ndũrĩthiaga bata mũnini ũngĩka atĩa ũngĩrwo kuma ũmũthĩ ndũrĩthiaga bata mũnini ũngĩka atĩa kĩu nĩkĩo kĩũria tuko tukira watocokereria na mutona mundu gutwi maro ugo no kwa TV muri wa Mũgĩkũyũ ene tabara ya Kĩmera kĩa Mũhoko na njitagwo Mbũgũ wa Ngũi na kahora ketwamba twikiri muri kwa mwende tugikiri ndakonda kuritirire hihi ungero ndagitari kana hihi report ingiuma kuma ũmũthĩ ndũrĩthia kĩoro kĩnini ũngĩka atĩa rikana tabara ya Kĩmera kĩa Mũhoko ĩrĩ gũkerwo mũthenya wa kiumia thaa 10 nginya thinacara ĩrĩ ũka gũkũmĩrĩ gũkũhe hinya na gũtigĩra atĩ gatagatĩ-inĩ kana thĩinĩ wa thĩ ya kĩro thĩinĩ wa mathĩna marĩa ũgakorwo ũkĩgerera twakwĩra atĩ wĩhoke Ngai ũtige na thĩna nĩamu wona wehoka Ngai gũtirĩ hĩndĩ arĩ tuĩka wa gũtiga nĩamu gũtirĩ hĩndĩ Ngai ĩrĩ etĩkĩra gwĩconorithia na ũragera macio nĩgetha egocithie koguo o ta ũrĩa atangĩtĩkĩra gwĩconorithia ũguo nĩguo atangĩtĩkĩra we ũconoke tondũ kũrĩ na andũ makwĩhokete kana kũrĩ na andũ mehokete Ngai gũkũgerera kana kũgerera thĩna ũcio ũragerera na materie kuona atĩrĩrĩ ũkũrigĩrĩria atĩa nĩ kũrĩ andũ makwandĩkĩire harĩa ũguo makandĩka thikũ ciaku cia kaburi citigarĩte 10 nĩ kũrĩ andũ magũtarĩra makona ndũngĩrara nĩ kũrĩ andũ maraiga ũkũrarĩra ũmũthĩ na ũgũtũũra ũrarĩire nĩ kũrĩ andũ maraiga we ona gũtirĩ mũciĩ wanyu gũtirĩ hĩndĩ mũkarũgama ona gwitũ no gũtweragwo maitũ wa Ngũi nĩ mũira mena baba kahũra nao othe nĩ ira ũguo nĩ gũtatũra tũnyũra thĩinĩ wa itũũra ritũ no mũthenya ũmũthĩ ndĩ haha nyũmba-inĩ ya ũmemereki nĩ gũkorwo nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga gatagatĩ-inĩ ka mũmũthĩ ndanagerera atĩrĩrĩ ndakũrĩ kĩũria kĩu tondũ mũgeni ndĩ nake mũthenya ũmũthĩ ona ũkorwo tikũthenya twahutĩtie ciumia cigana ũna thiru thĩinĩ wa mĩaka yake no igua ene mĩaka 15 atarĩ na higo na nĩ wamenya wĩra wa higo nĩ gũthambia kana nĩ gũkorwo ũkĩeheria kĩrĩa kĩũru ĩtigie kĩrĩa kĩega na ĩgakorwo ĩkĩeheria no mũndũ ũgwĩtwo Emmanuel haha no thĩinĩ wa mĩaka yake ndathiaga bata mũnini nĩkĩo igua nĩ athiaga dialysis tokorwo hihi we wanyua maĩ wona wathi warũgama hau yura-ino wona akarĩ ũndũ wa kawaida tokorwo hihi we wanyua cai ũigua no gũtonya na hau thĩinĩ wona akarĩ ũndũ wa kawaida tokorwo hihi ũranegenia Ngai nĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo Emmanuel mũndũ ndacemania nake anjĩra atũranegenagĩra ciana ciake nĩ gũkorwo citirĩ iratũ no nĩ acemania na kĩonje ara ngenda gũcoka mũnegenia rĩngĩ nĩ kũrĩ mũndũ hihi Emmanuel tokorwo ũthiaga akĩnyua agathiĩ akĩthuguma barabara tondũ kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa tũngĩhũthĩra agathiĩ akĩthuguma barabara na akona nĩ ũndũ wa kawaida no he ũndũ ũmwe watwĩrire ũngĩkanona mwana agĩthugumĩra thĩinĩ wa ũrĩ ndũkae kũmũhũra nĩ ũndũ wa kĩ Emmanuel thĩinĩ wa mĩaka yake kĩu nĩkĩo hihi ũndũ ũrĩa hihi ũngĩrirĩria nĩguo Emmanuel na no ngwende no nyende hihi ũkindĩre ciugo icio wĩre mwĩroreri gatagatĩ ka maũndũ mau ũrakorwo akĩgerera we mĩaka yaku ndũrĩ wathiĩ harĩa yũra-inĩ ĩno kuma rĩrĩa hihi wagire higo nĩma Mr. Kahora iheo tũhetwo nĩ Ngai nginya kũhihia atĩ ndakwĩrire nginya ndonire ũgĩtheka nginya vibe matha agĩkena mũno ndakwĩrire nginya gũthuria nĩ kĩheo ndiamenya nĩ kĩheo by the way nĩ kĩheo atĩ nginya gwathimũra nginya gũkorora tondũ mũndũ ũtangĩhota gwĩka ũguo ona ũtagũkorwo wĩna mũthuri mũrĩu ũkaga mũciĩ wĩthugumĩire ena kĩheo gĩa gwĩthugumĩra organs nĩ ĩraruta wĩra mũtumia ũcio aturire maruere Ngai nĩ thengio no tiga nĩ njoho ĩyo ya njohi rĩ tondũ njohi ti njega Ngai nĩakũmũnine tondũ Ngai rĩ nĩ wa ciĩko no tiga kũnegeria mũthuri amwĩraga we ũthugume na ciana ithugume akĩgwa my brother ũguo twagĩrĩirwo nĩ kũrora the gifts iria Ngai atũhete tondũ niĩ hakwa rĩ ndĩriragĩria mũno nginya kũnyua maĩ no ndingĩhota kũnyua atĩ njathĩtwo ngirathi igĩrĩ tu atĩ either nĩ thubu irio-inĩ kana nĩ maĩ kana nĩ kĩ ngirathi icio igĩrĩ no ngirathi tabotige nginya harĩ thubu-inĩ no mũtaranĩrie igi-inĩ ona maĩ ndawa iria ngũnyua
ngirathi icio igiri no wewe na freedom ati oigo anyota taru ndimunyo twitwora but I cannot tedo hena in everything that happens hena consequences the same way ru eno ni kindu rona live erere consequences ya njohi kunyua ri kana thigara kunyua ri ni iriko consequences ya kwaga kuhoya ri kwaga kuiga thiini wa Ngai ri kwaga gwika wega ri niki tedo o ndu ina reward ndacoke na hau thutha Emmanuel hau thutha tondu he mundu wanjiri ati ni twahuthire kiugo kiuru na akinjira tokorwo hi ni ndakuigirira na akinjira vio akindwira nginya cira akinjira ngitwira ate mitambo-ini no riu wi Emmanuel ithe tiwe wi haha kiurio kiu niko ndamucokeria atwire we mwenyewe tondu ni aweleke ngwire mundu ucio ndekire message kinjira ati ndaigire Emmanuel kigenyo tondu guti hindi mundu agikira miaka 15 atari athuguma na akinjira tuhuthire kiugo kiuru no gutwika ugiku ni urathoni na tungithira kihitha atia uguo niguo kuri na ruwi ni ndikora gukindira uhoro ucio tondu mwone uhoro haha na nikio Emmanuel haha ici tio tuguthomagira mohoro to aca uyu mwone uhoro Emmanuel mundu ucio ndirakora wega anyandikire message kinjira atia ndakuire kige uyu mwirori undu uria wiho ni atiriri kenagira Ngai tondu niki ni uthugumaga ni uthia bata ni hakwa ndehaga guthuguma we uthia kieheri-ini ukarikia chapter yaku nie thia dialysis maita mere wiki ati ru rucio thitugwo Thursday ru ngathi guthuguma rucio guthuguma kuu kungi gakorwo Monday ru nie ngina ndirabangirwo guthuguma we ati yaku ni anytime Ngai nakuhete freedom iyo rucio sorry rucio ni Monday rucio ni Monday ru Monday rucio luza ka track rucio ni Monday ru we ubangirwo ati mundu gutu Emmanuel kioro giake kinini agathie Monday na agathie Thursday yes hau noho you can imagine rucio Monday ri nigugeka atia gathi guthuguma so it is a gift given freely by God na ru free gift yore umeaga na njira iriku tondu riri waga kunyua mai ri ni ugwithukia at the end of the day it has consequences mundu ugaga ati mai ni tasteless does it make inagonga ndipo kweli ati uraga kunyua mai tondu ni tasteless ndramenya at the end of the day ina repercussion tireka thini wa mwire waku yes kwa tukira hu diet diet ri you can imagine marigo matano ni enough makunjuraga thutha wa nuthu itha atiriri half an hour marigo maria matano ni kana morori tunginyita gutunure 1 2 3 turie we hari we ni poisonous ndogeni na dakika 30 ndingini na dakika 30 waru ngina nini thondeka crips waru thondeka ndingiria tindo hena indo itangihutia ni undu wa riri ni ikunina niki tondu mwire wakwa ndureka process iria yagire ni gwika iria Ngai eke no anita ruthiaga dialysis niguo ki uhoro ucio ukorwo utimize koguo never take anything for granted Ngai ni watha Ngai ni wegitumi challenges ici ciokaga ni undu agocithio tondu ni andu ingi mahorire thimu makagoca Ngai makuga atiriri ni losete hope but at the end of the day they see God in every situation tondu no ugaga Biblia-ini in all situations tugoce Ngai in all despite all we give thanks to God na no goda kwira atiriri shitani no nginya ahoe rutha ni undu wa undu wothe wikike thiini witu koguo Ngai ndangikuhe mutharaba utangihota gwika atia gukua but he magi makuigirira tariu ungiaga kunyua mai ri no italeta consequences njohi ri ni kurehe consequences koja huiga ha mai he murata wa kwetagwo Mary Wambui kana Mary Njuguna ni muini na hindi yo twa gwetagwo horo wa mai twarikia program ya muthenya wa kiumia ne njiri ati we kuma na muthenya wa umuthi twire tunywe ngirathi inyanya ngirathi nyanya we ira ri nyuaga 10 good na mbere hiri nginya ire tanyua ni undu wa kumenya ati he mundu unyuaga ngirathi nginya ndangikiria in terms of fluid uguto Emmanuel nowe ena kiheo giothe na we ne kurega rarega koguo ni anjirire ati okwaya mari na mwana tako gutona anse ati o mai ni mari nyuo hamo na jojo M-Pesa ndiramenya nawe mai enda mai kunywa na to mai my brother there's so many things taru njohi ri ni njohi igukuoha ndukuona effects riu but baadaye ni ukurehe effects thigara otaguo uranyita
so many things we usually ignore, but at the end of the day, exercise. Ati no uthire na ngari no ngoro nukuma ngina handu ngithie maguru. Do stairs ni urarega kwa bata. You see such things we take for granted, but in everything we just give thanks to God. Koko my brother, Ngai etagwo kihoti. Ogo ndirakwira maundu mokaga magiukaga. The darkest moments in our family ya Gita House yari o. Nora imagine episodes icio ciothe. Rwendo runene rwa ciari. You can imagine. Ngai ahete family. You know, every family is perfect. No ni undu wa uhuthu witu ri ni tuthia tukogoma. No gutire mundu perfect de no. Na twaigo ni ku understandana. Koguo ndukanauge ati family ira niyo njega gukira itu. Ati kabaingi aciarirwo kuria. Hari ori ni ho Ngai endire. Na tungikara imperfection ya Ngai ri uria Ngai arenda ri. Ngai natuheaga hinya wakota gutoria mo. Koguo ni njugaga family ira Ngai aheire. Ni family ira Ngai we endire. Na ni genagira uhoro ucio. Niki? Nirona my brother ni aheire, my sister, my dad. My dad as a first donor. Acio nera makwaire higo. Yes. My father was the first one. My brother was the second. Yaku, my sister yaku. Ona mama wanyu ni endete na my cousin. Na by the way na cousin. Yari na cousin. Ari na atano mari taraini. Yes. Na mama wanyu na cousin yaku gukoro ma disqualify no do count 1 2 3. Yes. Of which it was a normal thing Yes. Todo tiete ni mukuri ukora makire arwaru. No aya atatu na makoire higo. My brother, ni dana hoya. Ni undu wa experiences iria dana experience. Mundu wothe ono ngoro kwina tho yakwa na hau ndakanarware thina uyu tondu it is very demoralizing, you know. Ni ninaga maundu maingi ngina gikeno thini wa family. Shitani ni ageragia gutunya. No ngwiraga mundu niwe urehaga gikeno kana kareki. Ngai akoyaga peace despite the mountains of created temptation re or ni go into sin. But temptation ona Yesu ni attemptiro maita matatu. The three main and issue adu matempta ogina power. Kirona oro power, you see? Temptation, no dagwire. Oru ne ko into temptation, into sin. No kutaka atiriri. Thashia Ngai ni ikirite sin. Kogo ndukanetigire kwirira. Tondu Ngai thashia keneni ni nyingi. Haha my brother. My dad akahe higo. My brother akahe na my sister. Ni undu wa rwendo atigire gutu ndanahoya mundu ndakanarware thina uyu. Ni undu aitumi mwanya because of my experiences. Ona digia even an enemy. But shitani tikau. Ni ahoire rutha tondu njuga atiri ro ndakwirire rwa job shitani no nginya hoe rutha anything that happens. Gutire ekaga thini uturo witu atawe rutha na kaheo kana kaimu. No aheo ri twayaga undu ucio atia. My dad ri higwere emwe atigirwo nayo ri yatwikire ya guthuka na agitwika wa kwika dialysis for a whole year. Fafu wanyu niwe werutire ukorwo riria mwathire India rita ria mbere we niwe wari kiateka wanyu na riria mamu wanyu ekirwo uthuthuria ukioneka ati ndaikuhota ukuhe higo na kiateka ari wari fafu wanyu gutuika ni qualify ukuhe higo agikuhe thutha miaka uikara thutha miaka mingi atwira fafu wanyu higo ria yatigirwo imwe tondu mundu akire higo igiri ne arehire thina na igithuka na kaya tuika wa dialysis for a whole year. You can imagine what was in my mind. Kwanza hoete Ngai no kamwira I wish gutire mundu ungirwara thina uyu no kehoka biu oni njitikitie ni ngahona tondu na umuthi uno njitikitie ni ngahona ogo ni wendi wa Ngai na ni njwe ni wendi wake. But at the end of the tunnel to my dad hena andu atatu very major in my life aria joy, you know, aria me close muno marwarite thina uyu. One ni my spiritual guide. Hena father wetagwo Father Joseph Mwangi Orogano ona kina pasire na nekire dialysis emwe. Another one ni my cousin wa support tire muno both financially and spiritually and emotionally, you know. Na kina ne other video to an extent, ne other videos several dialysis na kina pasire. Now nrona hoyo my dad
ciugo iria ũraririkana ndakwĩrire ũkĩrĩ atĩrĩrĩ, if at all no gerere another day of his life, why not? If I can add another day to my son, why not? Owe akiri ciake we owe nĩ kĩatĩka, no agĩtuĩka wa kũhe higo, but that was the response, not knowing it will bring repercussions later in life. Ate higo yo na te ate nĩ anyua njohi kana nĩkĩ, kana nĩ blood pressure yarũgire, no rĩrĩ Ngai no ũmũrute mahĩtia, no rute Ngai mahĩtia. Kĩrĩa onire nĩkĩ gĩũke ũguo na nĩkĩ tũgatiga Ngai atuĩke onga na tũkamũgoca itũmi-inĩ ciake. And it was the darkest moment, especially to me and to the family in general. Tondũ na my dad nĩ akinyĩte handũ, look at the love, are in denial. Tondũ nĩ ugaga nĩ ara imagine ũrĩa ndanagerera, na nĩ ugaga atĩrĩrĩ aca kaba mbeca iria rigarĩte rĩ ikorwo nĩ cia gũteithia Emmanuel, kaba niĩ nyambe hurũke obviously kũhurũka nĩ ũrakenyita ambe athiĩ tu nĩguo at least mbeca iria twĩna nĩ drainaga maũndũ maingĩ mũno. Drains the wealth. Yes, the happiness, the wealth. Nĩ ndĩti indo nyingĩ ona kaba iria tigarĩte nacio indeithie no atuĩka wa gwĩka atĩa, you can see still the love, but that one we had refused as a family. Hĩndĩ araiga mũrwaru biũ, ona nĩ atuĩkĩte rĩu confused tondũ urea ndakwĩrire yaingĩha mũno mũndũ ngwanja kũruta nguo imagine, tondũ nĩ nguhana ta ndagũrũka nĩ ũndũ wa gĩko kũingĩha mwĩrĩ tondũ nĩ toxic. Rĩu nĩ anjĩtie nginya kwanza gũkorwo ndaranyitithania wega but after dialysis nĩ okire wega, but eventually nĩ aikarire for 1 year akĩnyitwo nĩ infection yehithaga mwĩrĩ for so long ĩgĩthiĩ nginya brain, agĩtuĩka wa gũikara ICU atekwĩmenya for 40 days. Eventually Ngai nĩ endire wendi wake na akĩmuoya. It was the darkest period of our lives. Death, someone very close, someone I could not even have imagined. That my dad akoretwo a pillar of our family in a great way. My dad nĩ andũ arĩa, you know, issues of matters of faith was not the second option. It was always the first. Harĩa nginyĩte nĩ njũĩ, you know, as a parent no ũkorio tondũ as a parent ũndũ ũmwe ũkorio ti atĩ nĩ Ngai cigana kana nĩ wĩra ũrĩkũ na the family ĩrĩa wĩnayo ĩrĩa Ngai yakũheire wamĩtungatire nginya ha. No njĩre Ngai, really my dad was a hero, my mom too, my siblings nĩ marutĩte wendi wa Ngai tondũ you can imagine mũndũ akauga why not hau na akauga ona kabarĩrĩ niĩ njagwoi no my son ahote gũthiĩ na mbere no tũro. You can imagine that pain. Kenyatta kwanza athiaga thaa kenda cia ũtukũ, he experienced what I experienced. Thaa kenda cia ũtukũ agĩte dialysis ũĩ kana nginya thikũ igĩrĩ raini na kĩ. I felt so bad, it was so humiliating. Nĩgĩthoma ibuku nĩ ũkuona, but my friend, who are we to blame God? My friend, no rĩrĩ maũndũ maya nĩ maritũ no harĩ Ngai nĩ mahũthagia tondũ nĩ kĩhoti nena sababu thĩinĩ wa maũndũ mo tukĩmenyaga atĩrĩrĩ ndũngĩhota kuongerera even an inch of your length the height yaku ndũngĩhota atĩ Ngai ũyũ owe njuĩrĩ ciaku nĩ cigana ciakwa cia pastor mũrata ogarone na njuĩrĩ nyingĩ na each and every o mũndũ ena njuĩrĩ cigana atĩ nginya njata uwe nĩ njata cigana na thĩinĩ wa galaxy there are millions billions of stars ati nĩ oĩ njata na marĩtwa tũra nĩ Kamau Njoroge na ikamwathĩkĩra. Rĩu these are senseless issues ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. The moment you fear, Shaitani endaga ogo create fear thĩinĩ wa ũtũũro, fear, anxiety ati nĩguo rĩu wĩhoke mũndũ. You can imagine experience ĩrĩa ndĩrakwĩra ya dialysis ndagĩte wiki ng'ima. This is an issue, a matter of life and death. Mũndũ aka joke around with your life. No tondũ ndũranyita mũndũ ũyũ wĩhokete o Ngai rĩ, Ngai nake agoka na njĩra ciake you cannot even imagine, because he's a God of wonders and his ways is unimaginable. You cannot imagine God's ways.
na mothe ni undu wa ugoci wa ritwa riake. My brother, yes, juaga ati this is just something very simple. Ati no to ati Ngai agiuga no otoria augirereke kuge no uge Emmanuel mwire waku ni ucoke mahindi maku ni macoke Ezekiel ni toyo horo ucio mahindi momo magatuika Lazaro. My mom ni oheaga story ya Lazaro ati afuthite mwire wo na kireke 4 days kireke na thini wa story ya Lazaro riria atumia uri gutoma ritha mathire kuri Jesu mamokorire mena arutwo ake na makimuhe okay, the immediate nona tutengerete otorere na muroriri utengerete rera Ngai, if you don't do this ni gugukuo wona warega guka ni nguhingirwo nyumba wona warega guka ni tugutahwo wona warega guka ona megitini acio ere rori yoka gututaha. But do you know what Jesus did? Kegwire undu ucio ufundithagia maundu maingi muno riria gwatuikire ati riria mathire kuri Jesu otuika nake Jesu aikara matuku mana and muthenya omwe kana tuge ru muthenya uria thiaga akira tiriri arutwo ke nindira tuikuruke ku nindira tuthie tondu mundu gwitwo Lazaro ni akomete na me arutwo ore mekumuthaka mamwire ndego yukirio ne gukira ko no gukoma maiga ne gukoma ko no gukoma ne guke but matiare na revelation kana matiamenyete ati nuguku akwite na riri gutuikaga itura riu haria Jesu ari na itura riu yari mairo it was gutiare haraihu tondu ni itura na itura gutuikaga tiare haraihu no Jesu ni kire matuko mana na riria akinyire kuria mamuri atiri angikorwo ni ugukite tene tagikwite he mundu kana he murori urera Ngai Jehova angikorwo ni urokite ira tingirahingirwo nyumba angikorwo ni urokite ira ndingiratahirwo angikorwo ni urokite ira if ni urokite but God tatambura kana urokite kana urokite nioka amerie nyoniai hari na amerie no gukoma kome na no me hari kiambiriria mundu ya moka amerie tiriri ati ndwari no mundu gutwara Lazaro arwarite ti ya gukua na ya kugocithia Ngai tezo kai imagine acoke akue ndakwethe ndakwintoge ni muri wa komode wa Gikuyu television gakenera Ngai na gacokere Ngai witu ngatho ni gutuhe mihumo atuhogima mwega wa mwiri na agatuma tugumithanie ni nawe na ngamenya ona ni akumenyereire ugatagataine ga gukorwo nduthite ugathite gucuka miti na hihi urakorwo hihi uragicaguria hihi mundu uri wakendaga na hihi no agikirie kura yaku na hihi mundu uri wakendaga ndanakorwo agicagurwo we ni wakorwo ukirumira kihoto giaku na hihi ucio uraingirire tokorwo wenda na kigiro urendaga no gakuria ati uguo niguo hihi Ngai arendete kire tukuhoya kumane hindira ndaike no kire turathi na mbere kuhoya ni thayo tondu thayo niguo ngituma tuikaranie ni tu hamwe nawe nina ni ndiri na uru titagwo Mbugua wa Wangui na Kaura na Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa na ni amenyire kuma riria twirigane nawe ni amu kiumia kirari ho no kucoka tucoka tabarire yari ho no ngacoka Ngai witu ngatho tondu mugeni twa nake ni atumire kana ni aiga ati ni mumuhurire thimu na ni turagatha Ngai ni undu wa guo na ni ngaucokere ngatho hihi we kwanyu gutari atia kwina thayo ni gwitoke njuge gutiri na uru kwina thayo na atoria oe ndikonde nyita ndenyika ngoro ndina ndungata ya Ngai ngomba kumunyitoga ni Reverend Beatrice Jesu akumio mwathani rogo shomu amen amen utarete hihi kuma twirigane nimenyereirwo ni Jesu amen ngakena muno ni ndu wa kuhonoka na okorwo wikiheo Ngai aheire nie muhuro uyu wa riua ni gutuma ndimumenye amen kuri nie kiu nikio kiheo kiria kinene muno Ngai anahe na kuhe roho wake mutheru koguo ni ngenete ni kuhonoka na ngaigua ugutura thini wa Ngai na ndiririirie guthingata maundu maria me mama amen maria magocithagia Ngai ndi na uru ndukeithie nginya mwiroreri ni ndakugeithia mwiroreri mwendwa kuma rira twirigaine muthenya wa kiumia ni njue Ngai ni akumenyereire ro nawe na ndina ma no tukurathimwo hamwe tugithie na mbere na kihunjio gitu kia muthenya wa umuthi Jesu akurathime muno nie kenjuge tu na kiama
nä amå ngai nä yonanä thä wa bå rå ri witå wa Kenya gå korwo tunä maå ndå tå kakorwo tå kä hoya aeroreri aitå tå korwo tå kä hoera bå rå ri å yå witå twendete bå rå ri hihi å rarä na ihoru thikå cigana ona hä tå ku ona tå gä kuhä rä ria ona ke tuge hä ndä ciothe gä thurano gä a Kenya gä kuhä rä tå korwo twä na ihoru inene må no nä amå tå korwo tå kä menya atä gå tikorwo gwä kwega å guo no tå gacokeria ngai witå ngatho nä amå ndatå conorete na tå kamå tä a nä å ndå å guo koguo kä ndå kä rä tå ngiuga no tå må cokerie ngatho niä å må thä tondå nä we wä haha na nä ma nä tå ringirwo kä ama ngwenda å må thä å tå hingå re na mahoya ke tå hoe ngai ithe witå thä-inä wa rä twa rä a må rå gå Jesu Kristo nä twagå cokeria ngatho twananehia rä twa rä aku gatå rå meka ngai we å twendete må no no twä ciragia wega mwathani ngumo nogo ciciro gå cokerera nä tå ngai wa kä ongo na gä theru tiga nä tondå wa tha ciaku ithe witå gå tirä ona å mwe mwathani wä na hinya wa kuona ithaa rä ngä mwathani ngai wa kä ongo na gä theru we nä we hitho ä rä a nene mwathani ä rä a tå maga tuone må thenya å ngä ngai ona ngai wa kä ongo na gä theru nä we tå mä te må thamaki wa muoyo tå korwo twä na wä ira nä å ratå hotanä ire thä inä wa bå rå ri witå ngai tå rahoire gå tikagä ngå ngai witå no tå kuonete må thamaki wa tha ona å kä horeria kå rä a kå rahanä te ta kå gä a na ngå mwathani nä wä iguaga mahoya ma andå aku ngai na nä twagå cokeria ngatho nä wega nä tondå wa thamaki å rä a å heanä te rä ngä ngai ngumo nogo ciciro gå cokerera ithe witå twamahoera arä othe ngai witå mathurä two metä kä re gå tongoria bå rå ri witå na njä ra ya gå gwä tigä ra na njä ra ya gå gå teithagia ngai mwathani reke ituria wega na thayå rä kunä ke Kenya rä humbä re Kenya wega waku ngai å rocamanagia na må ndå wothe akiuma gwake na gä tonya gwake thä-inä wa rä twa rä a Jesu Kristo nä twagå tä a nä ndå wa station ä no ya Gikuyu TV mwathani ngumo nogo ciro gå cokerera rä rä a rä othe mwathani tå rä koragwo twä gå kå ngai na rä rä a rä othe mwathani witå ngai wa kä ongo na gä theru ndungata ciaku cikorwo cikä aria ona makä ruta mawira na makä ruta wä ra waku wa gå kå ria bå rå ri å witå thä inä wa Gikuyu TV ngai wega waku å rokorwo hamwe nao tå tikå riganwo nä bishop wa werå mwathani cio witå ngai må ririkane må thamaki wa muoyo å ro må rathima å ro må theremia å ro må handa wega ngai wa kä ongo na gä theru nä tondå warä cira rä rä wa må heire mwathani nä tå mä te ngai wa kä ongo na gä theru tå gä na mweke wa kå hota gå kinyä ra andå aku thä inä wa bå rå ri å mwathani ngumo nogo cigå cokerere ngai magä tå thikä rä ria mwathani ndahoya gå tikagä ibatara utagũcamania narĩo gũtikagĩe mũndũ ngai wa kĩongo na gĩthĩ utagũcamania nake ngai na makĩria ma maũndũ mothe ithe witũ rĩ ĩtĩkĩra kũhonokia ciana iria iratũthikĩrĩria cia irĩtu cianake na hamwe na athuri aitũ hamwe na atumia ngai wa kĩongo na gĩtheru ĩtĩkĩra mwathani wa matu-inĩ ngai wa kĩongo na gĩtheru gũcamania na mũndũ wothe ũngĩtũigua ngai ũigua rũthiomi rũrũ mũgĩkũyũ kana tarĩ mũgĩkũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtweneana harĩ we ngai na nĩtũĩ nĩũgũtwĩka wega nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani twahoya na twetĩkia amen amen Moro kwa mode ngakuhoya korwo kirwa gĩkũnjo gĩaku nĩ gĩatukorwo tũkĩona maandĩko ma mũthenya witũ ka ma mũthenya wa ũmũthĩ na no ũthiĩ na mbere na gũtwarĩria thĩinĩ wa namba itũ ya Themethi nĩyo 0727 49 kana thĩinĩ wa rũrenda rwitũ rwa Facebook nĩruo Gĩkũyũ Television wona waikia ndũmĩrĩri yaku hau hihi ũkorwo na rũgano gera kũgana ithuĩ na hihi kana hihi ũngĩenda hihi Reverend Beatrice agũtungate kana akorwo akĩaranĩria nawe ndĩramenya tũkĩnĩkĩne ũkorwo akĩheana namba yake ya thimũ na makĩria macio mothe ngakorwo kĩhumbũri thĩinĩ wa Ayubu 36 Ayubu 36 kwambĩrĩria kamũhari ka 7 nakĩo kiugo kĩrauga atĩa Ayubu 36 verses 7 andũ arĩa athingu rĩ ndarĩ hĩndĩ angĩhũgũra maitho ndakamone no nĩ maikaragĩria gĩtĩ kĩa ũnene hamwe na athamaki maikarage ho kinya tene nao magĩtũgĩra ningĩ makorwo marĩ ohe magekĩrwo bĩngũ matuĩke nĩ nga cia ũthĩnĩki imanyitĩte nĩ kũmonia amonagie wĩko wao ũrĩa ũtariĩ akĩmonia mehia mao mamenye nĩ maũndũ ma mwĩgerero mekĩte nĩ kũhingũra ahingũraga matũ mao nĩguo matarĩke na akamatha atĩ mahũndũke matigane na waganu nao metĩkĩre kũigua magĩcoke kũmũtungatĩra rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kũhingia makahingia matukũ mao ona mawega magĩte mĩaka yao
mari o na maundu magikeno muhari wa 12 gukuga atiri no marega kuigua ni kuninwo makaninwo na njomo nigukua magakua matere magia na umenyi. Amen. Mwiroreri mwendwa kiyo kia Ngai nikira tuteithie kumenya ati Ngai ndeheragia maitho make kuri mundu muthingu. Ngahura ungitura wi muthingu Ngai ndari hindi akeheria maitho make kuri we. No ndigukinyaga ihinda na turi andu athingu na twetigirite Ngai muno. Tugakorwo he maundu turagerera na maundu marahana ta merecokera kaingi. Ugakora we ni wagereire mami wanyu ni agereire na ari muhonoku na ringi no na hau uguo kabereri ringi na ringi ahonokire thutha-ini no ahe maundu agereire na we ni wambirie kumagera maundu maria ukona kaundu gaka ri ndiragerera ri ithe toko mwe brother agereire itoko mwana mwiritu kari ki undu uyu urecokera guku mucii. Biblia riga atiriri mundu ucio muthingu agikorwo ni atigirite Ngai ri maitho ma Ngai matire hindi mangihera hari we. No mundu ucio muthingu agikorwo ni ena kioho kio ndu muna na undu ucio ohetwo thiini waguo ringi ndarautauko tondu ngikioho ni undu na ni uraukiumenya we muthingu ithe ndukota gukiohora. Ngai ni arekaga ni Ngai tumaga amwiguuririe akamenya undu uyu aragerera mehia mokeire ha nikikira tu mundu ucio agerere to niguo twaigua kiyo kia Ngai gitwira muhari wa 8 ati Ngai ni aikaga ati ni ahinguraga mundu maitho mundu muthingu mundu ucio thingataga wihokeku mundu ucio witigirite Ngai na ndendete withahia na njira ya maundu maria mekagwo ni andu raithi. Tari for example maheni kuri na mundu wi raithi muno kuhenania ndari thina na kuhenania na kuri mundu wiguaga ona ni tondu ni undu mundu ucio ni muhonoku no kuhenania ni part of him ndaigua atari undu munene muno kuhenania ndaigua atari undu munene muno guthie kwagana ona kwagania ngi ona gwika maundu maria me maungumania no mundu ucio wa mukorwo kanitha. Biblia riga atiri mundu ucio agikorwo ni mundu muthingu mwathani arogocwo Ngai ni arekaga amenye kire gitumaga undu ucio aragerera niki. Ngai natumaga thamiri ciake cihote gwitaukwo na kunyitana na roho wa Ngai na Ngai agaguteithia ungitigona nigugwikona nigukuririkana koguo Ngai agakwiguuriria na wetikira. Biblia gacoka gatwira atiriri wetikira gwathikira Ngai wetikira gutia Ngai na wetikira gutigana maundu macio Ngai akwirite tigana namo tondu ni uthurite gutuika muthingu. Wambe menye uhoro wa honokio ni choice ya mundu ndahonoka ni gutindikwo mundu ndahonoka tondu he mundu wokire gikuringiriria watuiritwe ria kuhonoka ni undu uria umakagia ni atiriri kahura mundu ni atuitwe ria kuhonoka no ni arenda kugira ni tumarutu ria tigire Misiri ni nda kugira ni tumarutu ria tigire bururi ucio wa Kombo. Koguo mwathani ri akaraga agakwira we thamiri gako ukaigwa thamiri ni yakuhutia we tiga gwika uguo reka roho mutheru wa tuika ni akwiguuriria ri wetikira gutigana na maundu macio na wetikira kana okorwo ni undu wari wa nikioho kia mucii wanyu tondu wa mehia ma mucii wanyu ni ndamwiri horo amehia makimerera mehia maria tutana na githungu generational curse aliko kwina mehia to especially do you know Africa tutirigota Africa turi andu very hard working ruhorero wage kuone very hard working no uria gwikite ri andu ingi ni mathiriogo muno na uthikiririe we uthiaga ogo tareke ngwire ona wathi ugo na waturo thiaga ogo murata wakwa uthikiririe wega to ni njui ni uranjigua waturo thiaga ogo ruciaro rwaku ni rwatutonyia hatikaini tondu ruciaro rwaku ni rukariha maundu maria wekire ni tondu riri Ngai ni athuire idol worshiper Ngai ni athuire hoi mihianano na guthii ugo na ku practice sorcery ni undu umwe ni undu umwe na kuhoya mihianano tondu ti Ngai iyo urathie kuhoya urathie gwitikia mundu wambe menyete andu ya mana thiugori warwa mundu ucio arega gwiteithia niki mundu ucio mugori arega gwiteithia niki ni roho wathie kumutia ta Ngai no ati ni wo guteithia maundu maku na make ndahotete koguo ugathie kumutia ta Ngai ukamutua muhianano koguo andu aria mathiaga ogo mutwaraga ciana cianyu hatikaine nyingi muno koguo ri mundu ucio ringi aciari aku ni ma practice sasa ni marutaga mawira mogo ni meka maundu maungumania manoraga na meneka maundu mangi riu woka ni wanawe ni woka ni wahonoka na mahia maria ti mahere niguo haha Ngai riga atiriri angikorwo wi muthingu
na ni ukoretwo wi thiini wa friction ni ukoretwo wi muohe na njira ya muthemba muna Ngai ni agukwiguuriria aguteithia kumenya eguka ri na no rikorwo ukimenya eguka nikiekaga eguka ri u aikorwo ari niwe wari mugo wa kibiro mundu wa Ngai urabatara kuhera aikorwo niwe mundu ure wari woikaine ni maundu macio batari mega so uguo niguo ahanaga urabatara kwambira kuhera na kumunyura maundu macio thiini wa nyumba yaku ne nikio Ngai agita Jeremia gekania mwire ndakuhe hinya na hoti wa kumunyura kwi maundu bati ni kumunyura na kuhanda ukamunyura na ugacoka handa maundu mega thiini wa muturire waku na thiini wa ruciaro rwaku thikiriria ngwire Ngai agite atiriri ati ningarekereria ningakinyiria waganu wa ruciaro wa ciarianyu ruciaro gatatu na wakana na ningareka wega wakwa ukinyire ngiri cia njiarwa ciarora manyendete wega wa Ngai wambagiriria nawe we watikira mwathani okoro maitu gwara na maundu mano marigeragia kuhana ta mareka toru ngoma na give up ngoma ni arenda riri kaundu karia cugweka kana nyukweka ri okeko ni mwari guo uri utwite nyina ni arenda Ngai ni arenda ni arenda ngoma ni arenda riri maundu maria mekagwo kwa nyuma thie na mbere koguo warikie kumenya umenye ruciaro rwaku ni rwambiriria kuma ruciaro ria Ngai yigite rwa ngiri na cia njiarwa ciarwa mamwendete Ngai ni akiria tha ciake koguo wamenya mambire kumunyura maundu maria nigetha ruciaro rwaku rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu wambire kuona gikeno tondu riri wona waga Biblia igatiriri wamenya mana waherari Ngai ni akareka uture wi mukenu matuko maria mothe ugutura matuko maku magutura no ngero matuko wetikira riri kumenya thina wari wa thina ngeragira ri ni waguka ukambira kwira Ngai ni ndetigithukania na roho cio na ndarega na maundu maria ekite na ni ndahera ni turwa maundu maria ekite Ngai koguo ndakuhoya Ngai kumanagia na riu tondu ugite ni ugakinyiria wega waku ngiri na ngiri cia njero cia kwari kumanagia na riu mwathani ndetigithukania ni ndu wa gugwitikia na gugwitikira mwathani arogocwo witikira Ngai utigithukanagia biu kaimana na maundu maria manjiarwa cia maundu maria mandu aria mekite moru na koguo you don't have to suffer Ngai araiga no akwiguriria ungiriria kwiguriria mundu eguragirio ni Ngai atia na njira kuhinga kuhoya kuria Ngai ndiragera undu uyu niki wehinga na njira ya kuhoya Ngai no arikinya handu akwiguriria undu no urirehe wambire kumenya githe niwe mwathani arogocwo githe niwe githe ngoma niwe uroka na njira teno no korwo mami wanyu turagathia gogo negetha biashara ciake cithereme no korwo na maundu macio mwina mokite nyumba icio muikaraga no ko ciheanitwo ni ndu wa hinya wa nduma maundu macio meka koguo gwika atia ni tondu negetha riri we wikare we mukenu ri ugwika atia ambiriria kuregana na kuruta makuthukangia magongona mothe manaruto igurigie muturire waku ni ndu wa ciari yaku mwathani arogocwo koguo Ngai araiga ati ni ari turathimaga na nere twekaga wega twetikira Ngai witu twatia Ngai na twathikira Ngai ni gucoka atume tukene tukene rugana gukena twikare wega-ine wake matuko maitu matuko maria mothe gutura warikia kumenya na gwitikira gukurwo from their friction kuma kuri thina ucio koretwo winaguo wekorire wi thiini waguo ukionoka Ngai wetikira Ngai no tukuhe matuko magikono mwathani arogocwo he maundu meri ndathoma tukiambiria tabarino twambire no horo ingi mbeu na ndona hau no hotugerete tondu ngoma kiria akorwo na bata nakio ni hare kiambiriria ni mbeu no tondu mbeu no watwirire kana mbegu no igatuika mutitu na ngoma arwaga na mutitu uri ugakorwo ku tondu nikuonekaga bene ukaruta muhunjia bene ukaruta andu anyu ni magekate na riu ha tothoma ha njokie na thutha ndona atiriri ni hari mundu na kiria kidana kuria ringi ni hari mundu mwega no agekora egatagati-ini ka unyui wa njohi unyui wa bangi no Ngai turahitanaga nake no ahe mandiko magarike conclude maigatiriri na marega kuigua ri ni kuninwo makaninwo na njomo ni gukomaga ko matari magi na umenyo koguo ngona atiriri Ngai wendi wake ni tugie na umenyo tondu ndangienda tukora Ngai witu ndendete mundu no mwakora na nikio gitumaga mundu etikira guthi kunyihanya Ngai no mata kana we wari thi muno gutiri mundu wanahonoka na nikio tene mesiragia atiriri mundu ahonoka tene thuti athia akaheo kanitha ti thuti mundu aheagwo ahonoka kanitha ni Ngai ukaga akuririka na akuhumbariri mwero gutiri thuti ya na kanitha mundu ahonoka gutiri ngui he na kanitha mundu ahonoka kandu magari gwatiri kamana karahonoki na kaari gachokora kae kamundu kahana uguo kabire guthera kabire kuya ngui igiri agani kanitha tiko andu ama magoka magacira tiri kuheana go kanitha guo akora kanitha tondu riri etereire heo nguo kanitha akaga nuona so amwe ri
mundu wa Ngai ama moka kanitha nigetha rĩngĩ na rĩngĩ moneka nimekwagira taria nimegũthaka maoka magetera makora kuria ni maru kuria mundu nigetha agirire nigetha maundu maku mathereme ukuturite maru-ini uturite hoete Ngai nake Ngai agoka ta Ngai tondu Ngai no nginyaragia hinge kiugo gĩaku igũrũ rĩake igũrũ rĩaku no makiugo kĩa Ngai kĩhinge igũrũ rĩaku koguo wetikira Ngai ukahumbwo riri mwega ukambire kuonekana andu magiciria no ko hihi no amenyire mundu Equity Bank na kuria kungi gutire ni Ngai agoka kuhumba riri mwathani arogocwo nida gakaura nida narogota mbeca ndinage ni maroka mucina ndire kindu mwathani arogocwo ngira Ngai ni ndina maria nyama baba itu ndina maria kina tamaka ni ngiuma kesha haria muthaiga ngikora kibao gikuhinde nyuma ima 120 kibao kiureirwo muno na hario makanga ni ngathige yora kibao gwako ithi ndigukihoete ngacoka Ngai ngathie mucie hindi ndikara githiga ngithi ngeino kare ngakora kagana gatetwo thi mwathani arogocwo ni mundu gucie wanyuite thigara muno to nikanungaga nikagana kau kanungaga thigara muno ni nekaureirwo nako tondu kwari kure ni kesha nyumite okay ngĩakagana gakwa nyama yumaga 120 hindi yo ndende gukura si andegenia kwa sadi marire wega pio uria nderite Ngai na nie ndiari kindu tondu Ngai ni ku provide Ngai uria waheaga Elijah mundu wa Ngai irio ona kwing'aragu teke ngwire Ngai ni ku preserve mundu wake ona kwing'aragu Elijah ariaga meals ithatu na kwina ng'aragu karia nyama na irareho ni mahuru akaria mugate na irareho ni mahuru tondu Ngai ni gukuiga ona kwina thina Ngai ndangiri hindi agihingisa na kio kiria igite tura we muthingu ni njiraga mundu atiri kigira he Ngai wakigira he Ngai reke we witwo uri ogwitwo ni andu tondu mona mwana ke ni ahonoka ri mesiragia ni urimu mona mutumia ni ahonoka ri magecetha ni ndahonoka nderirwo ni arata akwa atiriri amwe riu ni urimu wa muthemba uriku ni urimu wa muthemba uriku tondu wa mbere marora makona muthuri wakwa ti muhonoku ndahonoka riu ria tumia mesiragia muthuri tari muhonoku ni kuhonoka nigetha kuruma ukamuruma nigetha gwika uru ukamwika riu ni ngiuga ati reke ngigire he Ngai ni ngona andu aria makigagira he Ngai uria mahanaga na ndingia kuga uhoro wa ma ati nima ninyonete Ngai ucio wakigira he Ngai ndungiconoka ona hanini koguo kahura kaba Ngai kaba Ngai iguru ria maundu mothe ni kaba Ngai niguo wagweta uhoro wa cioho ndona tondu ndona producer itu agitwira tutigitie ndagika 5 no njuri kiri tondu aiga tumuririe arauga mundu gwetwo ndungu arauga we ni ahonokire na ahonoka ni mwanake na niririe kugia mucii wake no thutha wa gukorwo ni eririirie Ngai na maundu mau mothe na tanyita matanya mau mothe he kioho enakio na ni horo wigie roho wa masturbation tondu ni ageretie ati ndahoete ati ndoine na Ngai ati ndoe Ngai riu ndungororia atiriri kioho giki tungimuteithia atia ndungu wa mbere ngwaga wage gwenda gukwira victory yabagiria na meciria wa mbere ndukemene ni tondu woguo uragerera menya ati Ngai iguru ri uguo uragerera wetigira Ngai na wetikira Ngai agukure kuma kuri undu-ini ucio ugateithia mundu ungi wagereire undu ucio tondu kondia komirenja ndingihota ndingira mucii wa ciana cia ndigwa kondia ndiingatagwo kwa andu ndingihota kuhost mundu gwakwa arenda na ke host mwathani arogocwo koguo ndingi na ngoro ya guteithia kondia komirenja koguo thina ucio uragerera thikiriria wega ndungu uragerera thina-ini ucio nigetha ukahota guteithia mundu ungi wagereire thina ucio tawe ndaria uhotani iguru ria muturire waku thiini wa ritwa Jesu Kristo ndaiga Ngai uyu turaga muoyo arogukura kuma kuri thina-ini ucio na riu kumanagia no muthi tiga kwaria positive negatively hena hinya iguru rigi kwaria positively utige kwaria negatively tiga kwaria kuhotwo abiria gutamuka kuhotana abiria kwira ngomeno ya masturbation thiini wa ritwa Jesu Kristo ndaiga we mutorie ni ndi mutoria onokoro rona tari mutoria ukambira kumiruma no karegana nayo koguo wambiririe uguo niguo guthie o ri urathie we confessaga no we victory yakwe guthie kionekanaga na ni twakurekererio hotani thiini wa ritwa Jesu Kristo twarekererie hinya wa Ngai iguru riaku na Ngai arogukura kuma kuri mahinya macio manduma thiini wa ritwa Jesu koguo ni kuri no hotani ndukaye kwimena itikia Ngai hamwe nawe tondu Ngai no makambiririe na mundu na moka Ngai ambiririe somewhere koguo kiambe kia mbere ni wahonokire gia kere kiu nikio kiroka na nikio twakwira wamukire thiini wa ritwa Jesu amen mundu ngeretwo Njoki arauga ariga atiriri ati we kwao mamu wao athiaga gogo-ini na ritwa Njoki thiini wa Gikuyu ni ritwa ria gucokio ni mundu hiu mundu acokio na kwao Njoki ciothe ariga nitagwo Njoki na
mami atora practice agaso guthie uhoro gaini no horo wake maundu maya mothe nigetha hi makigacire no ritwa riri Njoki thini wa family yao nirire gatithio tondu gutire Njoki ehikaga ruwe arogeterere kiu ne kioho no gikorwo gikioho Njoki no wohorwo tondu agikorwo ni witikitie Ngai gatiriri wambe umenye ni wagĩa no ni ugite no guurio ati kuri no ndu cio wicokagira thini wa mucie wanyu ukagia no guurio cio na ngwire atiriri Njoki ni ndu wa kumenya ni ndu wa kuya no guurio cio na ni wetikira wambire gwitikira gwathikira Ngai kio kiu guthii kiagite hinya kio guthii kiagite hinya na reke ngwire ndakuhora kuhika ndakuhorithia irathimo ciaku ciothe thini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twetikaniria hamwe na ndungata ya Ngai kahura ati we nduri Njoki ucio wacio we wi Njoki murathime na wambirie kugaga uguo ni Njoki murathime na ruciaro rwaku kumanagia na riu etikira ati ni ruria riri ngiri na cia njiarwa ciaku kuma we nginya ngiri cia njiarwa ciaku muri arathime kugu we tiki uria Ngai aigite kio kiu ni gukia na hinya thini wa muture waku ni kwira impact thini wa muture waku tondu Ngai ndahenanagia. Amen. Tukinikireria ni ngwiciria entugubanga kanya tugatwari ihoro maritwa to ni tarire ndamenyire ritwa Frederick. Fred means a king. No amene hari kahura omene ro kahura ndekire thengeti we he maundu moka to gwakorwo kiuga Ngai ni aguragiria mundu hikiro agerera ni ndacokire kuthuthuria ritwa na kihumo kia ritwa kahura ro rimite neke njuge ritwa kahura ni ritwa ni rire gwetari na kahura tiketwa na muthamaki koguo muthamaki kahura muthamaki kahura ukona gatiriri ndaino rume fulani ka undu yani kana ka behavior fulani ni wakuto ni ritwa riria no ria ndamenyire ngimenya ritwa ria kembiria aciari akwa matiahititie ni Frederick means a king a ruler mundu ngikaria ihikano ngikira thi gatagati mena thuri mena thuri na arie kiugo na thamake no ritwa kahura riri na kioho na ngwiciria ntugubanga ihi ni ukuhariria chapter yo tukatwarira ihurigi maritwa ni atumenye nginya ritwa Beatrice uriminite ndo nigetha andu mamenye maritwa mao ungika atia wora wamenya ritwa riaku riminite mugaru hihi no wendete tondu ngigicenjia ritwa no mundu ni gukinya handu gacenjia ritwa no riri matuine no gucenjia ritwa njigua mundu ni ahandaga mbeu kana mundu ni eruta igongona fulani nigetha horithie ritwa riria no ngwiciria uhoro cio no hi tabarire ngi ni tukwaria hindi wengi na tuhota kumateithiriria uri ungihota gwika aikoritwa riaku rino ndu riugite no ndu cio ni wicokagira thiri wa muturira waku kwina uri ungika na witagwo ritwa ro riu ti ndugucenjia ritwa no ni wariamurira Ngai ni tukona hindi wengi Ngai aro murathima. Reverend Beatrice de kiugo yaku kia mwisho gwenda kuga mweroreri mwendwa thii na mbere na gutuhoera tondu turakibatara mahoya manyu muthie na mbere na guturirikana nigetha tuthie na mbere na kuhota gukinyira andu aingi thini wa bururi witu mere wa Wangi kuria Wangi Ngai aro kurathima muno na agwike wega na atorie muturire waku na hinya wa uhonokio ngwiciria Ngai ni njui hindi wengi tugicamania ni tuguthie na mbere na kurora mauru maria uria tungika tungikorwo turi ohe na uria tungihota kurathima umwe na uria ungi witu umwe no kurathima na umwe no ungi na ngwiciria kuhoya namba yaku ya thimu ukihoyaga namba yaku ya thimu ni 0 imwe kifungo mugwanja igiri kifungo mugwanja igiri imwe kenda inyanya mugwanja kifungo igiri inya 0721987024 kia tuhoe na itu tukihinge kire gitu baba ni twagucokeria ngatho na twakunenehia twambararia ritwa riaku iguru ria maritwa mothe mwathani niwe watumenyithia ati Ngai wa muoyo we ndoheragia maitho maku kuri mundu muthingu kugu ni ndakuhoya Ngai wa muoyo ithe witu ni ndu wa mundu ucio uremagirirwo Ngai na ringi ti muthingu na ndayo ti muhonoku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani twahoya ngoro yake ehinguke kuri we mwathani etikira gutonya thiini wa ngoro yake mwathani agukaira
mwathani honokia ucio ngai wa matuini urarira tha ici atuigua ngai ni ndio maundu maria mothe agereire ngai ndakuhoya tha ciaku ikinyire mundu ucio mwathani wega waku ungiro mukinyira ngai wa kiongo na githeru mwathani ndahoya Jesu Kristo ni tondu woguo mwathani anyiha na mbiria kurira ona maundu maria ageragira cio iria ageragira ngai no ndo yageragira cio icio niki mwathani ndahoya ithe bitu thiini wa ritwa Jesu Kristo etikira kumuhonokia na ngai wa matuini mundu wothe watuigua ngai ndakanaume muhuro wario atari muhonoku thiini wa ritwa Jesu Kristo ngai maririkano marathime thiini wa ritwa Jesu twahoya na twetikia amen nagwega wa mwathani tu Jesu Kristo na wendani wa ngai na ngwatanĩro Roho Mũtheru irogia na ithuothe na hingo ciothe amen amen amen